Hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ka ndundu ya mamĩnĩsta na President William Ruto nĩ makinyĩirie atĩ mbaara ya kũhũrana na njohi ngananie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ĩgũthiĩ na mbere kuongererwo hinya bũrũri-inĩ. Abithaa a thirikari kũrutia a wathani na ũgitĩri, a rũhonge rwa ũngania wa magoti, a KEBS, a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ o ũndũ ũmwe na a gũkinyanĩria thitango nĩ morĩtio kũruta wĩra ũyũ na wĩhokeku makĩria arĩa mangĩkorwo o nao moko mao marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno kwaga ũguo merĩkane nĩ maragarara gĩcunjĩ gĩa gatandatũ gĩa gatiba gĩa kũria mũkenya arute wĩra na ũigĩrĩrĩki na waragania. Oho magakinyanĩria atĩ birigiceni nĩ cigũtabanio guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũrora wagĩrĩru harĩ wendia, ũkui na ũnyui wa njohi cia raithi. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ nake akĩrwo atigĩrĩre atĩ thibitarĩ ciothe cia gĩkĩro kĩa level 5 nĩ ciagĩa na wondi ya gũthaitĩra na kũrigita arĩa mahotereirio nĩ njohi na ndawa cia kũrebia. Nginyagia rĩu abithaa a thirikari marĩ na riboti makĩria ma 5,000 cia ceceni iria mahithũkĩire na makaiyũkia njohi ngananie o ũndũ ũmwe na mĩthogoto ya bangi hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.